Mũbango ũyũ wa gũthambia mataũni ma Kiambu ũrugũrĩtio taũni-inĩ ya Limuru nĩ ngavana Kimani wa Matangi, akĩendekithia wĩra ũyũ ũrutagwo nĩ ũnyitanĩri wa aruti wĩra a rũhonge rwa kũhoria mwaki. Kũringana na Wamatangi nĩ atĩ aruti wĩra a rũhonge rwa kũhoria mwaki na gũthara mĩtino makoragwo matarĩ wĩra-inĩ mahinda-inĩ maingĩ, na ũguo no nginyagia manyite itemi rĩa kũiga matũũra marĩ matheru. Mũndũ nĩ acokaga agecokera akamenya nĩ kaũndũ karĩkũ kangĩ angĩkorwo agĩka handũ ha gũikaraga oro tũhũ nginya hĩndĩ ĩrĩa agetwo. Ningĩ ithuĩ handũ a kaũntĩ ya Kiambu na ithuĩ tũkorwo tũgĩkĩra ũtheru mbere. CEC wa marĩa matũrigicĩirie David Kuria akiuga atĩ nĩ kũrĩ na aruti wĩra aiganu kũruta wĩra ũyũ, na mũtaratara wa ũrĩa kũrĩthambagio nĩ warĩirwo. Tukorwo tukihe andu services nigetha tutige guthumbura nao muthenya, tugakorwo twamathambĩria makiroka makorwo ni guthambirio, na ni undu urithiaga na mbere kaingĩ kaingĩ. Hakĩrĩ ũguo, mũnene wa rũhonge rwa gũthara mogwati Kiambu Samuel Kahũra akiuga ona thengia ya gũkorwo nĩ marĩrutaga wĩra ũyũ, marĩ cemba gũtigĩrĩra atĩ nĩ matungata rĩrĩa ũgwati waumĩra. Tutira compromise emergency response. Kũu kũngiuma mũtino wothe, o ũrĩa tũrahoragia mwaki mbere, ngari ĩgũthiĩ ihenya mũno, tondũ tũrahũthĩra water bowser gwĩkĩra ngari cia fire maĩ nĩgetha tũkahota gũtheria streets. Koguo gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe tũngĩkorwo tũhũthĩrĩte maĩ ma fire brigade. Gwathambio na gwathera, mũbango wa kũngania gĩko nĩ warĩirwo gũtigĩrĩra aruti wĩra na ahũri biacara nĩ magunĩka kumana na magoti marĩa marĩhagio nĩ thirikari. Tũthondekithĩtie matangi maya ma gũkua mabuba marĩa ma kũiga gĩko, tũthondekete mabuba 500 ma kũigwo oro taũni oro taũni, kona nyingĩ gwakorwo kwĩna mabuba matanyihĩire mabuba ta 10, nĩgetha andũ makahota gũcokanĩrĩria gĩko kĩao kĩrĩa kĩimongoo nĩ mĩciĩ-inĩ, matuka-inĩ na kũrĩa kũngĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtacũkĩtie ikinya rĩrĩ kuona kumana na mũhatĩkano wa andũ kaingĩ nĩ kũgĩaga na ũritũ gũtabania mĩhang'o ya ũtheru mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.